Majaji mũgwanja a igoti rĩtũũgĩru arĩa ũmũthĩ marekereirie itua rĩao rĩa mũthia rĩgiĩ macira marĩa marahandĩtwo nĩ ikundi na atongoria ngũrani ma kũregana na maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa ũpresident nĩ mathiĩte na mbere gũtũgĩrio kuma kona ciothe. And even without going back to the pre. Majaji aya matongoretio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome makindĩrire ũhotani wa ndagĩtarĩ William Ruto ta president mũthure gũkũ magĩikia nja macira marĩa mothe marahandĩtwo ma kũregana na ũhotani ũyũ. Itua rĩrĩ oro rĩngĩ nĩ rĩigĩrĩire ratiri-inĩ wĩyathi wa rũhonge rwa igoti harĩ mĩrutĩre yao ya wĩra, ikundi ngũrani na mũno makĩria cia kĩwatho ikiuga itua rĩa ũmũthĩ nĩ wĩira mũiganu wa ũrĩa rũhonge rũrũ rũthiĩte na mbere kwĩrũgamia mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. Nĩ monania mũno kĩhoto kĩao kana kũruta wĩra matakwĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa makũruta nĩ ũkuonania decision yao yuma ya ĩmwe kwa ĩmwe kana ya majaji othe tuga unanimous. Munini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ augire matua-inĩ mao mothe maratongoririo nĩ gatiba na mawatho ma ithurano no ti kwenderera mũndũ ona kana mwahwa wothe wa kĩũteti. We are doing the wish of the Constitution of Kenya 2010, the laws of the Republic, the facts of the cases that you placed before us, and the evidence in rebuttal. Oho majaji aya nĩ magathĩrĩirio na njĩra nene nĩ majaji a kuma nja wa bũrũri matongoretio nĩ mũcirithania wa hau kabere wa bũrũri wa Tanzania Mohamed Chande Othman arĩa maugire igoti rĩrĩ nĩ rĩrutire wĩra ũrĩa ũrarĩ mbere yao ũrĩa kwagĩrĩire. Mwenene wake President mũthure ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake ya mbere thutha wa itua rĩrĩ nĩ augire thirikari-inĩ yake wĩyathi wa magoti ndũkenyenyio na nĩ makaheagwo mweke wa kũruta wĩra wao matekũguoyohio. And I thank the judiciary in general and the Supreme Court in particular for staying strong as the shining beacon of constitutionalism and the rule of law, even in the most daunting of circumstances. Hau kabere rũhonge rwa magoti rwanarekereria mateta gũkũ makiuga wĩyathi wao nĩ ũrathogwo na kũhinyĩrĩrio kũhĩtũkĩra ũnyihia wa kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra na oho atongoria ngũrani banoneka kĩng'ang'a-inĩ magĩũkĩrĩra rũhonge rũrũ rwa magoti kumana na matua mao. Departure kuma 2017 hĩndĩ ĩrĩa hihi magarũrire incumbents kana president ũrĩa ũrĩho na makĩoneka kũhũrwo na kuoneka ta matakoragwo na independent. Koguo law it's a good progress na nĩ kuonania rĩu judiciary ĩ firm na ndĩratuĩka interfered with.